Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra marĩhi mega ma kahũa mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mwaka-inĩ mũthiru. Kũringana na arĩmi oro hamwe na atongoria thothaitĩ-inĩ ici, marĩhi ma mwaka ũyũ macenjetie na njĩra nene kumana na kĩo kuona atĩ thoko ikoretwo irĩ njega. Turabere arĩmi na ciringi 145 ũboro wa mwena wa stores kĩrĩa Barague nĩ koretwo ĩgĩtũteithia na ũboro wa bataraitha na kũbubĩra ndawa ina timely way. Maina wa Aramu nĩwe mũrũgamĩrĩri thothaitĩ-inĩ ya Mũtira agĩtarĩria atĩ mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa rũhonge rũrũ nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ gũkinyanĩria marĩhi mega, kuona atĩ ithĩ imwe mwaka-inĩ mũhetũku ciarĩhaga na 50 no rĩu nĩ ikinyĩtie makĩria ma 100. Rĩti iria tũrarutire ira nĩ ta igũrũ na thĩ, tondũ ndĩngĩcoka gĩthĩi kĩrĩa kĩngenetie mũno nĩ gĩthĩi gĩa Kĩangũndũ, tondũ gĩthĩi gĩa Kĩangũndũ nĩkĩo gĩatũmire kinya tũgĩe na ũgarũrũku ũyũ, tondũ kĩahetwo na ciringi 52 na rĩu nĩ tũrahotire gũkĩhe na ciringi 115. Atarĩirie atĩ marĩhi ma mwaka maumanĩte na wendia wa kahũa ka ĩmwe kwa ĩmwe, agĩtarĩria atĩ thothaitĩ nyingĩ irarĩ na kahũa kega ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie marĩhi gũthiĩ igũrũ. In fact, kĩthĩi kĩu na nĩ rĩendia rĩakĩo rĩa mbere marendirie the first year for the last 4 years nĩ marahotire kũreta kũgĩa makinya namba 6 out of 7 na marabota kũrutwo na rate ya ciringi 120. Kwĩna andũ mataramenya atĩ tiga nĩ kũnyua kabũa kau kinya rate ĩyo tingĩrakinyire mbei ĩyo, nĩ ũndũ ũboro wa gũtinio 20% nĩ twathengeirie arĩmi nĩ ũndũ wa kũnyua kabũa, no rĩu kwĩna arĩmi aingĩ mũno matena kinyia kiro igwete, koguo nĩkĩo gĩtũmi titena kinyanĩrio ũrĩa ndendaga tũkinyanĩrie, no twathiĩ na mbere na kũnyua kahũa nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka rĩti ĩyo na nĩ kwagĩra makĩria. Arĩmi makĩũria thirikari kũmahe bataraitha na ndawa cia kũigana cia kahũa na nĩguo mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Oho nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo kuo rũhonge-inĩ rũrũ, makiuga atĩ nĩ mamwe ma marĩa mahũrĩte njeki thũgũrĩ ĩno na makĩranĩra atĩ kwaga gũcoka na thutha ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na koguo nĩ tũramenya tũngĩnyibia cost of production, twanyibia cost of production noguo nayo magetha megũthiĩ na mbere kuongereka, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo tũtigakorwo twĩna ndawa nyingĩ tũrabũthĩra na mbeca nyingĩ cia kũbũthĩra, kuoguo wage gũkorwo gekega na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi nĩ ekũbota gwĩkĩra mbeca nyingĩ mũbuko. Maũndũ ma fertilizer ona gũtũretera mill bakubia na ithuĩ tukabota kurenga cost of production through transport kũrĩa tũratwaraga kahũa kũndũ kũraza, then tukareta bandu bakubi noguo tũraitũka improve on cost of production. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.